Thutha wa atongoria a ndini bũrũri-inĩ gũkorwo makĩruta thirikari mahĩtia na kũria President William Ruto acokanĩrĩria nyũmba yake, ndũmĩrĩri cia atongoria a ndini makĩria athikabu a kanitha Gatoreki ikoretwo igĩtanga thirikari. Gũthũkĩrĩria mũno kanitha wa Gatoreki ũraregana gũcokia itega rĩa President rĩa mamirioni ma mbeca marĩ na gavana wa Nairobi rĩrĩa maheanĩte kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Soweto. Ta ũyũ mũkumbasha nĩ marakara na matũkũ ya President William Ruto oigĩte thirikari na kanitha itirĩ macindano-inĩ, akĩũria mĩario ĩnyihanyihio na atongoria a ndini matige inegene na haranio na thirikari. Tuachane tu na mambo ya ugomvi, hakuna haja ya kurushiana maneno, hakuna haja ya kuwa na mashindano, hakuna haja ya haya mambo yote. Mimi nataka niwaambie watu watulize maneno, watulize boli. There is no problem. Hakuna haja ya mashindano. There is no competition between the church and others or between the state and the church. We are one partners, we are one country. Na rĩrĩ bũrũri wahukanĩte kĩũteti makĩria thutha wa nderetire ya hamũrithiria ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, President William Ruto oigĩte no mũhaka atongoria othe marutithanie wĩra, akiuga kanitha na thirikari ciagĩrĩirwo nĩ kũnyitana hamwe na atongoria kuma itarũ-inĩ ciothe nĩguo gũtereva bũrũri na mbere. Nchi hii haiwezi kufaulu kwa mashindano ya kugawanya watu. We have to be united. We have to work together. The church and the state must work together. Leaders from communities, all of them must work together. Leaders from different political formations, we must work together. Akiaria igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Kĩmana kaunti-inĩ ya Kajiado, President oigĩte makĩria ya mahiũ milioni 22 nĩ mekũmundwo njanjo atĩ nĩguo kũhũrana na mĩrimũ na nyama ya Kenya yone thoko nja wa bũrũri. Ile kitu pia inatuzuia kuuza nje nyama yetu ni magonjwa. Na nimesema safari hii tutashirikiana na counties, kwa sababu ile vaccination tunafanya kila mwaka tunafanya nusu-nusu. Hii county inafanya, ile county ingine haijafanya, ile county ingine haijafanya. Sasa magonjwa inatuzunguka. Kitoka hii county inaingia hii, kitoka hii inaingia hii. Sasa tumesema tutafanya national vaccination. Nake munini wa President akĩaria igongona-inĩ rĩa kanitha taũni-inĩ ya Chuso gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwingi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kitui nĩ akomithĩtie haranio na tharĩkĩra cia kĩũteti iria ireyumĩria mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ na kũria ateti matuithanie ngarari ciao gũtarĩ mbara na fujo. We must rescue our country from sliding into lawlessness by agreeing to transact our affairs peacefully, honorably, and when we disagree, we respect each other's opinion and wait for democratic ways of resolving our dispute. Oho, President eranĩire kũmatia ndũgũ ya mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya EAC nĩguo kwandandũra mĩeke ya wonjoria gatagatĩ wa mabũrũri maya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.